mugeithie murega Josh Ndikoina mugeithie rĩngĩ thĩinĩ wa Mwathani murega mũrathime rĩuga Ngai amũrathime amen nĩ tondũ wa gũka kohana mũndũ ũngĩ ũrauma icanĩrĩrĩ nĩtuĩga tũkĩharĩa mene ihenya rũtha ũkamaita Ana witũ arogoco ũmũthĩ tũkire na Pastor Beth na wahutia mũno nĩ kwenda gũkĩona haha andũ acio makire karamba rĩrĩ igongona rĩrĩa iritũ mũno andũ tũka kũririkana mũrata witũ mũrata wa mĩaka mĩingĩ ndĩrona arata arĩa tuoyaine hĩndĩ ĩyo rĩrĩa tugaga kanoko kana karĩa gaitũ gokaga gatagatĩ-inĩ gaitũ Asu Kamande ani Mũhaha Phyllis mũndũ ũrĩa warĩ na ngari hĩndĩ ĩyo no ani ndaikaraga Korogoco twarĩ na kĩama twarĩ nakĩo ndabocagwo njoye ngari ya Osops na tondũ ani aikaraga Waiyakiwĩ ndamwĩraga ni ũke ũkĩnjoyaga Ngai arokũrathima akũrathima ũmũthĩ nĩ mũthenya mũru mũno na mũritũ mũno andũ tuoka o hĩndĩ ĩrĩa twĩtĩtwo hinga nyingĩ mũno na tũgatuĩka tũrĩ andũ oru mũno nĩ tũrarekire mũrata witũ eyũrage no itanatongoria igongona rĩrĩ rĩa kũririkana mũrata witũ nĩ ngwenda kũmwĩra ũma atĩ gũtirĩ mũndũ woĩ ũrĩa John eciragia na angĩkorwo wĩ hau na nĩ woĩ ũrũgame na igũrũ tũkũhe kanya ũtwĩre we nĩ akwĩrĩte ũkĩrega gũtwĩra rĩmwe nĩ tũkuithagio mahĩtia na tũgakuithio mehia maingĩ ndirarĩ na ũhoti wa gwĩkĩra mĩario itũ na John Facebook ndingĩhota kũmĩkĩra tondũ ndikwenda gũtinda ngĩ-justify kana nĩ tũraragia kana tũtiraragia no ndĩ na ũira wa Ngai atĩ rĩrĩa rĩothe John ananibatara ndarĩ anjaga ũtukũ ũmwe ũtarĩ kũraihu na mweri wa kanana ngĩandĩkĩrwo message nĩ mũndũ very late ndiendire kũmenya kana ũhoro ũcio warĩ wa ma kana ndwarĩ wa ma ngĩandĩkĩrwo message nĩ mũndũ akĩnjĩra John Apple is dead kwari August 21 ngĩthĩnĩka mũno ngĩgeria kũhũra namba ĩyo yaingĩrire yaga kũingĩra the following day John akĩhũrĩra na akĩnyandĩkĩra message nene mũno ĩhaha thimũ-inĩ yakwa na akĩnjokeria ngatho akĩnjĩra thengio mũno nĩ tondũ wa concern yaku tondũ na korwo nĩ ũgwati-inĩ ndĩrarĩ no ũngĩrandeithirie ona korwo twatuĩka andũ oru tondũ twĩ live na twĩ social media-inĩ na twĩna andũ aingĩ mũno maratuoya haha gwenda kũmwĩra ona tũngĩtuĩka andũ oru ona mũngĩtũmena nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa John ũma wa Ngai tũtirarĩ arata fake njokere hĩndĩ ĩngĩ tũtirarĩ arata fake a John rĩrĩa anatwĩta
twanathie kana itiguo ndia John au bila bururi wa naja fakiro ni atia muri dio bururi uri kwari oka guku hindiria akire mamu wao andu aria ambere etire mathie makahingure nyumba ya mamu wao ni ithue maito no watuonire ni ndari kuu na gutire mundu wari hagu ana tutiathiete kurihia twathiete kuo tondu twari arata ao on personal basis na tuteithanitie na John maita maingĩ andũ arĩa mokire gũthima ũrata witũ na John na no kome horo-inĩ ĩno ndoka kũmũkonifamĩra wakorwo ũreciria nĩ andũ fake na arata fake mokire we akorwo ngoro-inĩ yaku twĩ fake ndũkeherie ũndũ ũcio reke tũremain fake no ngoro-inĩ ya John ũcio ũrahurũkire nĩ oĩ atĩ rĩrĩa anatũbatara twanakorwo ho igongona rĩrĩa bangĩtwo mũthenya wa Friday no niĩ ndathima ũrĩa maũndũ maikaire ndetire charity na ngĩta brother yake na andũ arĩa mararĩ ngĩmera ndamũthaitha twara igongona rĩu Sunday hwaĩ-inĩ nĩgetha at least tũke titwarie ũhoro ũngĩ ũhoro ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra mũtumia ũyũ nĩ andũ aigana me gũkũ mokire nĩgetha tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ angĩkorwo nĩ ũkire nyonire na guoko ũguo ugai Ngai ũmĩrĩrie mũtumia ũyũ ndokuga kiugo gĩkĩ nĩgetha ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe atwarĩrie nĩgetha ambe hoerwo nĩ Pastor Ben nĩ kũrĩ maroho mateng'eragia andũ dada Sara life is spiritual life is spiritual kũrĩ maroho matetĩkagia animal haha atĩ nĩ watũborire class 8 kũrĩ maroho matetĩkagia atĩ nĩ waingĩrire secondary no gĩtũbora kũrĩ maroho matetĩkagia atĩ nĩ waingĩrire Nairobi na nĩ ũinũkaga kwanyu na ngari nĩ kũrĩ maroho matũtangaga mũno ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ mwanake ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa ona mbeca oka handũ ha gwĩciria ũrĩa angĩteng'era na gũkũ Kamuru agũre mũgũnda wake ambire kũmenya baba witũ tondũ nĩ ahurũkire I know the story na akĩndiga na tondũ Ngai nĩ atuataga thĩinĩ wa family itũ gwamba gwakĩra my mama tarai maroho marĩa mateng'eragia andũ o nyũmba ĩrĩa twarĩ hau tũgĩkena nyũmba ĩrĩa ĩihũrire social media atĩ John nĩ akĩra mamu wao no yo shaitani arahũthĩrire nĩ kũrĩ maroho matũteng'eragia na nĩ ngwendaga tũtanwo tondũ tũtingĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ maroho magatithio rĩtwa depression acio nĩ maheni nekana itiguo tũtingĩtĩkĩra maroho magatithio rĩtwa depression nĩgetha moragage ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa cirĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa apply o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ njata yake gũcaina ũkaigua nĩ anyitwo nĩ depression tũtingĩtĩkĩra na tũtinoka gũkũ gũbatithia maroho macio marĩtwo ma depression ithuĩ tũka kuga atĩrĩrĩ maroho mothe merungu rwa magũrũ maitũ na ithuĩ nĩ tũgũtũra na tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo nĩgetha twĩrahagĩre mawĩko ma Ngai na nĩ kuonaga nĩ wega rũgamai na igũrũ family ya John angĩkorwo mwĩ gũkũ ũkai haha family ya John ũkai haha family ya John nĩ ũkai haha roho agĩkuũ-rĩ ũtungatĩri na atungatĩri arĩa me gũkũ no mũkĩra roho agĩkuũ nĩ roho mũkĩgu mũno
Mũndũ ũcio no atutunya njata thĩinĩ wa family ĩno. No nĩ tũĩ kwa Ngai gũtirĩ ithenya. Oroho rĩa mwekara ekĩrĩte John Depp wa gũikaranagia wega na andũ nĩ akwĩkĩra o mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family ĩno. Amen. Nĩgetha mũndũ ũcio oerere harĩa John aratigĩire. Tondũ kwa Ngai gũtirĩ ithenya. Amen. Ndenda gũtua wa mũũke haha na tũkũina rwĩmbo rwa Nineve. Na rwĩmbo rũu nĩruo tũkũhoya naruo. Na nĩkĩo kwĩhoya atĩ angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ jaji ũrĩmo wa andũ arĩa maraugaga andũ acio nĩ marekereirie mũrata wao. We tondũ twahoya ona tũkĩhoya ũgũkorwo na ũhinga ngoro-inĩ. Ngwenda gũgwĩtĩkĩria ume. Nĩkana itiguo? Ngwenda gũgwĩtĩkĩria ume. Tũtigwo andũ arĩa mena ngoro ĩmwe ya kuga nĩ tũkire gũcakaya mũrata witũ. Na inegene hau mũrango-inĩ hena inegene. Ithuĩ twenda Kĩnyanya kũhoya na roho ũmwe atĩ tũtiarĩ tũkuage na mĩaka ĩyo John arakuire nayo. Tũtiarĩ twĩyagagĩre bata ũguo Pastor Bethi atũhunjĩria. To that extent ya kwĩruta muoyo. Jadi kira berburuk.
kuri memorial service ikoragwo ikuririkana memories cia uria ututigite. Koragwo wi muthenya wa kuririkana memories cia mundu uria tutigite. Tutana hoya tondu tutigwika uguo hindi ingi. Hena rwimbo John arainaga rugaga Mwathani ni ahotaga. Krega tumajuge muturire ni spiritual. Mundu uria wanatuumiriria na rwimbo rwa ati Mwathani ni ahotaga. Arakinyire handu arona ta atahotaga. Tondu maisha matikoragwo mahana uria twiciragia. Wigagirira moko maita maingi ukerathira. Ukauga we ni ugutura. Amen. Andu manaikirio maroho maria mamatwarite kaburi-ini. Ayai. Orota na ivio. Mukiugaga angania marariku. No gutire mundu ungihota kurugamia roho muru gwitirio mundu tiga Ngai uria ukumaga maroho moru. No twage maundu maingi tugwika guku umuthi. No ni no nyende njuge gikuo kiu John arakuire. Ngai ateithia aria othe maratwirora online na aria me guku mundu akanagerere njira iyo. Ono gikaigwa ukinyete muthia atia ndukanemene to that extent. Ukaririkana hari undu ungi mwega utigeirwo. Tukuina rwimbo rutu rwake rugaga Mwathani ni ahotaga. Rero ndetona korwo nake mugongo na ire twana muhe rwimbo ru. Ani kindu tutikuina ru rweru tukuina ru Mwathani ni ahotaga. Tondu ni ruo anaina muno. Twarekia kuruina tuingire mahoya-ini. Nigetha family ino yahoherwo. Goja. Nimunegera tu kados. Amude turarikia na kuruta mbeca. Turigagia na kado. No mude tukwambiriria na kados. Turigie na kuruta ki? Mbeca. Ogwe gikorwo wina kado yaku mewe na iguru. Ona tari njakanu. Tukwambiriria na kado light. Ikwenda gutinda tukiririkania family memories icio. Agikorwo na kado nengerwo tukwambiriria na